Nyarari cia Harambee Starlets nĩ ciĩharĩirie kũigana gũkang'ethanĩra na timu ya Black Queens kuma bũrũri-inĩ wa Ghana thĩinĩ wa ngucanio ya gũcokerana mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kũringana na kocha wa Nyararici David Ouma, Starlets magakorwo magĩtũmĩra mĩeke yao yothe kwandĩkithia ũhotani, kuona atĩ thĩinĩ wa ngucanio yao ya mbere bũrũri-inĩ wa Ghana nĩ makorirwo magĩthoma mahĩtia mao wega na makĩmenya harĩa megũkorwo makĩharĩria makĩria. We'll be cautious in the game. We understand their strong points, which for sure we have to take care of them. And above that, I think when you do it properly, then I believe the winning mentality is there for us tomorrow. Oro hĩndĩ ĩyo ningĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ Nick Mwendwa agekĩra hinya ũhotekanu wa Nyararici gũkandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa ngucanio ya mũthenya wa rũciũ, kuona atĩ nĩ makorirwo makĩhota kuma kabati thĩinĩ wa ngucanio ya mbere na Black Queens bũrũri-inĩ wa Ghana. There's no pressure on them. This is against Ghana anyway. But just imagine tomorrow if they beat Ghana. We beat Ghana here last year in September with the boys 1-0. And I have a feeling tomorrow we can sneak something. Kũngĩ nakuo, ahotani a gĩkombe gĩa Kenya Cup kĩmera gĩthiru nĩo KCB nĩ maregweteire mweke wa gũgathaka thĩinĩ wa baino ya ngucanio icio mwaka ũyũ thutha wao kũribariba imwana cia Homeboys na pointi 38-14 thĩinĩ wa ngucanio cia semifinal iria irathakirwo mũthenya wa ira. Baino ĩno ĩgathakwo wikendi ya kiumia gĩũkĩte, kũrĩa imwana ici igacemania na njamba cia Menengai Oilers arĩa marakorirwo makĩhota Kenya Harlequins na pointi 30-21 thĩinĩ wa semifinal ĩrĩa ĩrathakĩtwo hau gabere oro kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Impala Grounds gũkũ Nyairobi.